Ndingĩahotire kuga atĩ nĩ kĩrĩa nĩ nyambi kuga atĩ nĩ El Nino direct yambĩrĩirie atĩ rĩ gũtigũkorwo nayo, but nĩ ũndũ wa maũndũ mahanĩkĩte hau thutha-inĩ. For example, hĩndĩ kwarĩ na mbara ya cartel, hĩndĩ ya kahũa, nĩ ndaumire o haha ũguo, ndakorwo na ũndũ ta ũcio ningĩ wa kuonia hena mbara nditũ and we need a great intervention ĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo kuoya, no ti kuoerera mbara o ũguo. Na ngĩoya thabarĩ ya kũu for 3 days na conference yarĩ Meru, na ngĩikara kũu for 3 days, na mũthenya wa mũico nĩ ndageririe my level best ũrĩa ingĩageririe kuona kwaria na kũheana information ĩyo ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakĩrire, ndiũĩ kana nĩ ndagĩũkĩrire ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩirwo, tondũ deputy president nĩ oririe kana he mũndũ ũngĩhota kwaria, tondũ twĩna twaria ũhoro wa cartels rĩ, he ũndũ ũngĩ information ĩngĩkorwo ĩho kana he cartel ũngĩhota kuga nĩ tũgũcoka gũcenjia bei nĩguo atĩ tũtigane na mbara ĩno ũguo. Nĩ ndageririe gũkĩra hau ũguo because I feel ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo andũ makorwo makĩmenya, ta acio mokĩte gũkorwo na gũka na mĩtaratara ya kũ fight na cartel rĩ, magwĩka atĩa? And His Excellency the Deputy President ndahotire kũhe kamweke kau ũguo, no nĩ anjĩrire because you have some discussion group iria cibometwo, no ũthiĩ ũgerie kũmatarĩria ũhoro ũcio. And twaumire hau ũguo, andũ nĩ marigirwo mũno, mũndũ ũyũ wokĩra kaĩ okĩra atĩa? Na makĩrigwo mũndũ ũyũ ũguo tũreciria nĩ cartel na huana ũguo arũgamĩte o ũguo rĩ, kaĩ Kawonekaga wĩ wa mũhinyĩrĩrĩku kidogo. Aca, kĩndũ kĩarĩ ho nĩ moragia cartel agĩrĩirwo kũruta nda. That was their ũrĩa magĩrĩirwo Understanding. Ndagĩrĩire nĩ kũhana hacũra. Ũĩ ndũhana ũkorwo wĩ cartel. Ĩĩ, ndĩrona ndĩ mwanake mũnini, ti atĩ ndĩ mũndũ ũroneka atĩ wĩna kĩrĩa, na mũndũ cartel ũkĩrĩte mbia cia wa bũrũri, wakĩmenya mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo e mũndũ ũroneka ena riri Nĩ mũndũ ũikaire wega. Na nda nene ũrĩa makĩagĩrĩire according to their view. And hĩndĩ ĩyo twathire ũguo, twathire tũgĩthiĩ andũ aingĩ, nĩtwagĩrire atongoria tũgeria kũria what happened, no ũndũ ũcio nĩwambia ũkĩnjokia thĩ because it was like sarcasm. Nĩ mũndũ akũria, "Ĩ nayo wokĩra atĩa kũrio kwenda kũrehe ũndũ ta ũcio ũguo?" And twathire tũkĩrĩa, na twarĩa, ũndũ ũcio nĩwambia gũthinyĩrĩria, I have to tell this thing, ndĩrabaga kwĩra andũ aya ũhoro ũyũ. And hĩndĩ ĩrĩa ndathire nda ya ngoroba, ngĩona Mithika CS wa agriculture, na ngĩgeria kũmũ approach, ndĩmwĩre we have something ĩrĩa tũrabatara gũtake ũndũ serious, na tũgerie kũmenya, we don't just kũdina andũ kũmeheria ũguo, hena ũndũ tũrabatara kũmenya makĩria ya ũguo twĩke atĩ. And ndiagire, ndiaheire chance ya gũkorwo ngĩgeria kwaria nake. Chance ĩyo nĩ ndiahotire kuona, and nĩ ndaigirwo anjokia thĩ tondũ ndanjoire no njĩra njega. Ndakuĩre na ũritũ. Ndanjoire na ũritũ ona ndaheire chance ya kwaria nake, tondũ ndiũĩ wanjoereire. Na ndauma hau ũguo, nĩ ndagĩthire group discussion iria tondũ nĩcio ciarĩ final, na tũikarĩte ũguo nĩguo ndagĩri gũthikĩrĩria andũ, tondũ nĩ magĩũka kũ discuss ũhoro wa kwĩna Cartels. Production na kĩ na kĩ na cartels rĩ, nĩ tũ nĩ mararia ũndũ ũigĩnie no ũritũ ũrĩa ndĩ naguo ka ũrĩa nyonete thĩinĩ wakwa, and ngĩona ũndũ ũcio ndũroka. Nĩ ndirikana he mũthũngũ twaikaranĩtie nake mwena etagwo Paul Stewart, akĩnjĩra Samuel, akĩnjũria rĩtwa rĩakwa, ngĩmwĩra, "I'm Samuel." Akĩnjĩra etagwo Paul. Akĩnjĩra sometimes no ũkorwo hena ũndũ ũngĩkorwo ũkĩenda gũteithia handũ, kana ũndũ ũngĩteithia mũno, no andũ a gũthikĩrĩria no make. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie mũno na ngĩtuĩka wa wangĩona nĩ ta nda waste mbia ciakwa kuma Nairobi, ngĩthiĩ ngĩikara thikũ 3 ina room kũrĩa ndatũmire cost yakwa gũthiĩ nĩguo ndĩmahethe information ĩrĩa yarĩ ho ũguo. And ũndũ ũcio nĩ ngĩrigwo kana ũndũ ũcio ndwarĩ happen. Ũndũ ũcio ndatiganire naguo na ũhoro ũcio ũgĩthira. And some few days back iria cihetũkĩte, nĩ nyonire deputy president akĩrigwo, akiuga ũhoro ũcio nĩ wahuana ta ũkũritũha. Koguo ngĩona ũndũ ũcio, koguo ona ũndũ ũyũ ũrakorwo gwĩthinyĩrĩria atĩ gũtigũkorwo na mbura rĩ, na nĩ ũndũ ũrecokera gwĩcokera, I have to tell the people mamenye gũti nĩ gũkorwo na mbura, no ti mbura ĩyo nene ĩrerwo atĩ El Nino. Na ningĩ nĩ maũndũ marĩkũ thirikari, nĩ maũndũ marĩkũ yoete, na onokorwo na siltation, ũkaigua atĩ kũrutwo gĩko kĩu ũguo ĩrenda bilioni ngiri milioni 800, nĩ 1.8 billion. Ũguo nĩ kuga atĩ na hatirĩ kĩndũ ĩrateithia. Nĩ tũrabatara gũkorwo na mĩkakati ĩngĩ, nĩ tũcoke in a drawing board tũrie tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũgwĩka? Tũgũtũra tũinaga o thĩna ũmwe, tũinaga thĩna ũmwe tu kwĩra maũndũ tarĩ o kawaida. He kĩndũ gĩtagwo hĩndĩ ya gũkorwo na matũra wa mathĩna ma ũguo thirikari ĩragerera, ma tũragerera ta bũrũri rĩ, he kĩndũ gĩtagwo ignorance. Ignorance ĩkĩrĩte nginya corruption, tondũ ũgakora o level of ignorance tũraignore andũ amwe, ũndũ ũgakora nginya tũkaga nginya gũkorwo na mĩbango ĩrĩa yagĩrĩirwo. Ta thaa ici tarora ta thibitarĩ citũ, ũgĩkora ta thibitarĩ citũ, what comes compare, ũgĩcompare thibitarĩ ya mũingĩ na ya public na ya private na different nene, nĩ ũgũkora nginya services ci igũrũ mũno. Nĩ ũrakora maũndũ mangĩ nĩ twabatara gũcenjia na youth itũ nĩguo tũgerie kwambi kũme embrace, tũtwambĩrĩrie kuga atĩ level of unemployment, level of unemployment. Nĩguo ndauga we have to come to the drawing board, tũmenye thĩna witũ nĩ kĩ, tũthiĩ kwĩraga ũndũ ũmwe. Nĩkĩo ũraigua o mbura ĩkura, mbura yũke yure yendere maĩ mathiĩ na tũmone nĩ mathiĩ, na tũcoke harĩa tũrarĩ. Wauga ũndũ mwega na woria kĩũria, woria atĩrĩrĩ, nĩ kaunti irĩkũ, nĩ kaunti ĩrĩkũ ũiguĩte yambĩrĩirie mũtaratara wa kũrogota kana hihi wa kũgetha maĩ? Gũtirĩ kaunti ona ĩmwe ĩrutĩte ndũmĩrĩri ĩyo tiga mĩtaro tũrenja. Nĩ tweheretie gĩko. Na kweheria gĩko. No gĩko tweheretie, no ndũiguĩte kaunti ĩkauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrenda tũ preserve maĩ na nĩ tũgagĩtũmĩra hĩndĩ ya gũtagĩkorwo na kĩrĩ na mbura, kana tũ preserve nĩguo tũmenye mĩtaratara ya ũrĩa tũkũ improve ngirigaca itũ. No ũrĩa kũrĩ nĩ kwenja mĩtaro na kĩna, no wega, nĩ wega kwĩmenyerera, no tũtarona benefit. Tũkũrora mbura yure arabu ĩcoke ĩthiĩ ũguo na maĩ, tũcoke o thĩna-inĩ ũrĩa twarĩ. Koguo nĩkĩo ndĩrauga no mũhaka tũkorwo na mĩtaratara mĩega ĩrĩa tũkwambĩrĩria, tũcoke tũmenye we have to come tũke ta andũ othe, tũmenye nĩkĩ tũkwambi gwĩka nĩguo tũtũre, tũtige gũtũra handũ hamwe o thĩna o ũrĩa, thĩna o ũrĩa, food insecurity ĩgagĩthira. We ta mũtaaramu rĩ, Nĩ twambe tũmenye wega wa human capital. Ta thaa ici twĩna population nene ĩthomithĩtio mĩaka mĩingĩ, tondũ kuga atĩ mũciari atũmĩte atĩ tuge ta thaa ici ũrathondeka he tuge hena rũĩ ũrenda gũkĩra, na nĩ rũĩ rwa thĩna, ũkamenya haha ũguo rĩ, tondũ reke njoe gatarũ gaka gakwa ĩ ndĩgathondeke gatarũ thondekete mĩaka 18, atĩ nĩ gagagũkĩria, no gagagũkĩria ũkarigwo, gakinya hĩndĩ ya gũkĩra rĩ, ũkarigwo ũrĩa ũgũgatũmĩra. Gagatonyia maĩ. Ona tiga gũtonyia maĩ, ndũramenya gũgatũmĩra. Ona ndũĩ gũgatonyia rũĩ. Ona ndũĩ gũgatonyia rũĩ. Ũguo nĩguo tugaga ta Kenya tũthondeke, ithomithĩtie ciana citũ, ũgathoma mũndũ ũthomete kwambia natharĩ nginya akarĩkia university, no ti mĩaka 18, ũgathoma nginya college na kĩ mĩaka ya 17 16, arateithia atĩa thirikari? Hatirĩ ũndũ tũramũ tũraka atĩ na thaa ici o each and every year nĩ tũkenaga mũno tũgĩthiĩ graduation, tũkonia tũkona andũ nĩ ma graduate aingĩ, no ũndũ wa maarĩ nĩkĩ marauma nakĩo? Tũragraduate tũrakenera maratathi, ke twangĩkinya handũ tũkinye twambi gũkona nginya university na TVET na kĩrĩa kĩndũ, nĩ twambi reke twambi kwambi gwĩka innovations. At least reke tũkona tuge ta example, ngũcokie handũ thutha, hĩndĩ ĩrĩa Egerton yakoragwo nĩ eka maũndũ ma ngirigaca rĩ, andũ makenaga mũno na makamenya atĩ no ũthiĩ Egerton no ũkore ng'ombe nene kĩ, no thĩna wokaga atĩrĩrĩ, nginya acio rĩ matirahota gũtirĩ matirakinya mathiĩ further extent makamenya atĩ no twambi ku empower andũ a hau ũguo area ĩyo ũguo. Imagine okorwo university cikinyaga handũ makambi ku empower, nĩ matireka research ta icio ũguo, makambi ku empower andũ a area ĩyo ũguo. Mĩaka ĩyo ya Egerton nĩ twaragia ũhoro wayo rĩ, andũ acio mangĩrani mbia cigana andũ acio a kũrĩma hau ũguo? Nĩ maũndũ maigana mangĩkĩte area ĩyo ũguo andũ magateithĩka? Nĩ maũndũ maingĩ. Ta thaa ici ũguo nĩ twĩna university nene hau ya KU, na ĩna mũgũnda mũnene, nĩ ĩkaga maũndũ ma ĩgũthiĩ na maũndũ ma medicine na kĩ. Imagine okorwo andũ acio nĩ mekaga maũndũ ma research, mageka research nginya no mambi gũthondeka ndawa, tondũ gũtirĩ na process ĩyo ya kwambi gũthondeka ndawa, maũndũ ma neti. How painful atĩ andũ tender nĩ ĩroka ũguo ĩkaneo KEMSA, makaremwo nĩ gwĩka atĩ matenda ya bilioni cia mbeca gũthondeka neti peke yake. Ke tũngĩkinya handũ tũgakorwo atĩ nĩ tũrakenera nginya university kana institution citũ nĩ cirahota gwĩka ũndũ, no ciheo tender at least no makarũgama, gũgakinya rĩ tũkona atĩ tũkauga atĩ bara citũ nĩ institution, atĩ twĩna anake aitũ mangĩthondeka bara citũ nĩ rĩ. Thaa ici tugaga atĩ bara tenda yaheanwo tenda, anake aitũ nĩ maheo wĩra. Ũguo nĩ kuga atĩ tondũ hata China marathondekia thimũ haha juzi, tũrauga nĩ mbonoko, tũrauga thimũ nĩ mbonoko. Thaa ici ũguo meko Mekũraihu mũno. Mekũraihu mũno, kila mũndũ nĩ athondeka kĩndũ gĩake. China juzi marutire 5G, ma 5G ĩrakobio nĩ US na Germany na England. No nĩ meragwo nĩ mambi gwĩka atĩ kũruta indo thaa ici kĩrĩa kĩndũ kĩrauma China thaa ici, ona andũ matithinagia ũhoro wa China tondũ nĩ indo nĩ ciambi gũkorwo ci perfect. So, nĩ tũgĩe na handũ nona ũguo institution ciambi gwĩka atĩ research. Ta thaa icio ngũrie, ta thaa icio no ũkorwo na ũndũ ũngĩ, ũndũ ũrenda kuonania kana kĩndũ ũngĩhota gũgĩthondekera, ũngĩtwara kũ? Hau hena mũndũ ũrathondekete ndege kũrĩa Nyĩrĩ. Na agũtwara kũ? Yo ndĩ na kĩũmbũka. Nĩ ũritũ, ndakwĩra nĩ ũritũ, arekĩrire andũ aingĩ. Amenye passenger. Ĩrarĩ na andũ kĩndũ anana. Ai, maneana. Ĩrarĩ na anana na ndereba na conductor. Mũndũ wa mĩrigo. Ona ngwenda gũcokia handũ hangĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũcokia in a direct scenario. Ta thaa ici ũguo, hĩndĩ tũrarĩ haha Embu na another celebration. It was it June, mweri wa ĩtandatũ. He mũndũ wonanirie no hote gũthondeka milk coolant. Nĩ mũndũ ũmwe. No ũndũ ũcio nĩ ũra preventire thirikari kũgĩra milk coolant na gũkũ 600,000 Aca. ma 50. Aca. Ati kĩndũ ĩra preventire. No gwĩkwo na ũndũ andũ mangĩnyitanĩra, institutions inyitanĩre atĩ ũndũ mũndũ ta ũcio nĩ arĩtwaraga handũ hake, okorwo nĩ institution ĩndũ kĩndũ kĩngĩ believe mũndũ ũcio nĩ thirikari nĩ ĩngĩaugire andũ nĩ mathondeka nyamũ ĩno ũguo rĩ, reke tũmahe wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio. Wĩra ũcio. No rĩu rĩ, matiganĩirio, magatuĩka gũtirĩ ũndũ mangĩka atĩ. Tũgĩcoka tũrenda kũrora atĩrĩ. Thirikari nĩ ĩrabatara kwĩyũria, twĩyũrie no tũthiaga gũthoma na thaa ici ũngĩthiĩ secondary, wĩ secondary wĩragwo thoma biũ, wathiĩ university kũrĩa nĩ kũhurũka. Ta njĩra wathiĩ university ya kũhurũka nĩkuo kwagĩ gũkorwo kũu kĩ advance, wĩragwo wathiĩ kũ advance gĩthomo. No wĩragwo wathiĩ warĩkia secondary thiĩ ũkahurũke tondũ wethoma biũ wathiĩ kũrĩa nĩ kũhurũ Nĩ kũhurũka. Nĩ kũhurũka. Na nĩkĩo kuga atĩrĩrĩ, tũtige kuona graduation atĩ twathiĩ graduation kuonania maratathi. Reke tũkinye handũ tũkuona university citũ nĩ cirakinya handũ tũkonania kĩrĩa mekĩte, tũgakenagĩra invention iria mekĩte. Okorwo innovation nyingĩ, tũkona kĩrĩa mekĩte. Nĩguo kugaga, imagine okorwo nĩ ta tender ĩyo yaheagwo ya cukuru, nĩ ciambi kuoywo nginya tender, makambi kwĩyũkĩria o enyewe. Ta thaa ici ũguo nĩ ũraigua university kinya ĩrĩte atĩ arutwo thiĩ mũgathome thĩ cia na nja mũke nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa nĩ research mũrekaga. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũguo. Gũgakinya rĩ tũkorwo ciana citũ nĩ cirarehe kĩndũ gĩtagwo kĩndũ kĩroneka, to kũ graduate maratathi, to kũ graduate tũkoraga nĩ maratathi raumire namo, reke tuonae kĩndũ meka. Ta bũrũri rĩ, no tũkorwo tũkĩhũnia irio? Ta bũrũri no twĩhũnie irio. Ta bũrũri rĩ, twĩna arable land? Twĩna arable land. Thĩna witũ ũkĩrĩ ha? Mbegũ twĩnacio iria ciagĩrĩire? Mbegũ twĩnacio. No rĩu rĩ, wacoka ta rĩu ndĩrona hena andũ maratũtũmĩra SMS haha makauga atĩrĩrĩ, mwanake ũcio nĩ araria wega no nĩ ara consider bei ya mbegũ na bei ya fertilizer na cost of production. Nĩ ũra put that in mind? Hau nĩ ndĩra put in mind. Thĩna ũkĩra rĩrĩ, ta thaa ici ũguo rĩ, ta thaa ici nĩguo ndakwĩra tũrabatara gũka twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũgĩkorwo na andũ magwĩka research ta in university ta ici ũguo rĩ, indo cigũcoka thĩ. Nĩ ũkora bataraitha nĩ kwambia gũthondekwo nginya nĩ thaa ici nĩ ũkora research ĩrekwo atĩ ya bataraitha ĩragũthondekwo. No tũcire ũrĩa bataraitha ĩgũthondekwo na gũkũ wĩke atĩ andũ ũyũ gĩrwo ĩrehwo Kenya. Nĩ iganda cigana cirathondeka bataraitha? Nĩ andũ anini. Nĩ ta thaa ici ũguo rĩ, nĩ andũ igana marathondeka kĩrĩa pesticide na nyamũ icio cia ndawa? Nĩ andũ anini. Imagine okorwo university nĩ ĩrathondeka, ndĩ na interest ya kũmĩki mbeca, ndĩ na interest ya kuga atĩrĩrĩ, reke tũthondeke duplicate ya ndawa ĩ, atĩ nĩguo tũmĩki mbeca mũno. University nĩ producaga kana institution nĩ cirĩ producaga product ĩrĩa quality ĩgũgwata atĩa kũhũrana na nyamũ ta icio ũguo. Ningĩ maũndũ nĩ makweri kũ reduce cost cia production, tondũ ĩrĩa ningĩ kĩndũ gĩkĩambĩrĩria, no na hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ gĩkĩambĩrĩria nĩ kĩrathiathia o ũguo nĩguo ũkoraga maũndũ makĩhũtha. No thaa ici tũngĩikara ũguo atĩ tũrenda o private and investor makorwo nĩo mareka atĩrĩ, ningĩ ũrakora nginya ndawa, tũrakora ndawa citarĩ cia quality igũrũ. Ũragũra ndawa nĩ duplicate ĩrĩa ĩngĩ, ũrahũra na ndĩraka atĩ wega, kana ũgakora rĩu ũgakora nginya cost igũrũ ũrĩa ũrahota kũ produce product njega rĩ, nyamũ ciĩke ci igũrũ. Haya, ugire nĩ revelation warĩ nayo, nĩ ũguũrĩrio warĩ naguo. Na ona ĩno ya El Nino no ũguũrio? Nĩ kũrota kana nĩ kũthoma? It just come as like a vision, nĩ ũndũ ũkoragwo Nĩ kĩoneki kĩnene. Nĩ ũndũ ũkaga gũgecokera. Kĩndũ kĩrecokera no ũrĩa nona ta ũrĩa ũngĩkorwo oke kĩndũ ũreciria no ũhote kana ndũngĩhota. Kamũtarĩ kamũndũ karakwĩra hau thĩinĩ Oh, no ũhote inner kana voice. ndingĩhota. Kĩndũ ta kau ũguo. Rĩu rĩ, wĩna kĩ innovation wĩna kĩo kana wĩna ũndũ wĩnaguo nĩgetha tũngĩkĩenda gũthoma tũkauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, ona he mwanake wa Nyandarũa ĩ wĩtagwo Kuria, no tũmũrie tondũ tugire atĩrĩrĩ, handũ ha kũnegena, handũ ha kũnegena, tũkĩnegena tũkĩnegena tũkĩnegena, tũ come up na solution. Tuge atĩrĩrĩ, Thĩna witũ nĩ atĩ tũtihotaga gũkorwo tũkĩrogota maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Thĩna witũ nĩ atĩ tũtihotaga gũkorwo tũkĩhũthĩra university cia ũthuthuria wega, tũtihotaga gũkorwo tũkĩhũthĩra arutwo aitũ wega. Thĩna witũ nĩ ũguo. Ũguo rĩ, nĩgetha tũkinyanĩrie haha rĩ, tũgwĩka ABCD. Mũndũ akoria atĩrĩrĩ, wĩna kĩ innovation we wĩna kĩo kĩngĩtũteithia ta bũrũri na mũno makĩria gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ? Ta thaa ici gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩ, Mm. ta thaa ici tũrore tũrora ta Nyandarũa. Nyandarũa twaragia ũhoro thaa ici nĩ ũkuona rwĩmbo rũrutwo rwa mawaru rũkahiti mũno. Tondũ nĩ gwĩthekerera. Ũnjĩre ũyũ nĩ ũndũ ũcio nĩ tũhuana atĩa. Ta thaa ici ũguo nĩ tũrabatara gũkorwo na ũndũ ũngĩ mwerũ. Ta thaa ici ũngĩthiĩ Nyandarũa tugaga iria nĩ rĩitagwo. Iria nĩ rĩitagwo. Rĩitagwo no ng'ombe ũrakora nĩ mĩtingai. Mũndũ ũrakora mĩthĩ nĩ ng'ombe ithano. No ciaruta rita 20. Ona ti rita 20 citingĩkinyia. Gũkinya rĩ tũtangĩkorwo na ũndũ ũgũcenjia. Ta thaa ici ũguo no ũkore nginya Nyandarũa andũ marakuga nĩ makwenja mbwaho. No maĩ mathirũkĩte ũguo Mount Kenya maĩ mathirũrũkĩte ũguo. No mũhaka twenje ndemu handũ kando. Ta tũngĩkorwo na ũndũ okorwo nĩ ta ndemu cienjwo mĩkĩra-inĩ ya rũĩ. Tũ harvest maĩ maingĩ ma gwĩka atĩ. Na nĩguo tũgũ-create nginya mawĩra. Tũtige gũtinda tũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ wĩra gũtirĩ wĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩthondeka mawĩra na no ithuĩ tũraima andũ aitũ wĩra. Na he kĩndũ kiugagwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ yothe ũngĩ provide factor ciothe cia production he mũndũ ũtarĩ mũgĩ. Nĩ ta gũ create unemployment. Ũra create unemployment na atĩa? Ta thaa ici ũngĩta ũrĩa mũrĩmi na kila kĩndũ ũmũthondekere na ndoĩ ũhoro wa kũrĩma kana kĩrĩ. Na ndũnamuonia ũndũ angĩka rĩ, indo icio cigũkorwo kĩrĩa constant na economy ndĩkũhota kũ grow. Na ndĩngĩhota gũkorwo na indo na profit ĩ igũrũ. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ wamũtwarĩra product fulani, nĩ wamuonia ũrĩa yagĩrĩirwo gũtũmĩka, enda product production ĩgũkorwo ĩ igũrũ. Koguo agũkorwo nginya akĩhota kwandĩka andũ aingĩ na level of unemployment ĩkorwo ĩgĩka atĩa. Ũguo andũ ethĩ no mone mawĩra tũngĩbanga. Thĩna nĩ ithuĩ. Oh, Thĩna no ithuĩ enyewe. Tũthiĩ gũtinda tũkiuga no ta president, rĩu ta thaa ici ũguo ngũrie kĩndũ kĩmwe. Ta thaa ici nĩ ngenaga mũno because before hĩndĩ ya election ndaroraga mũno ũhoro wa kĩrĩa manifesto ya UDA. Na nĩ marĩ na nyamũ njega mũno ĩno yetagwo implementation framework. Yarĩ na priority, sequence na financing. Thaa ici ũguo rĩ, nĩ ũhoro wa ma. Natural resources citũ rĩ, he handũ tũkinyĩte tũkambi kuga ĩno no twĩke, ĩno no ĩraruta kĩndũ na ihenya. Ta thaa ici ta rora Lake Naivasha. Lake Naivasha nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Ta ũngĩũria andũ arĩa maikaraga Karagita, area ĩyo ya Karagita, hĩndĩ ĩrĩa kũrauma thamaki nyingĩ andũ acio nĩ mara benefit. No thaa ici ũguo rĩ, nĩ rĩ thamaki citagwo? Nĩ rĩ tax yoyagwo nĩ andũ aigana? Ta thaa ici I was doing a research there. Ũgakora nĩ boat ta 270. 270 ũrutĩte 3,000 karĩ mbia cigana. Moya tax ta kĩndũ ya 700,000 mwaka mũgima. 700,000 nĩcio cigũcokia thamaki kũu ũguo iria-inĩ. Nĩguo ndĩrauga we need to do something. Nĩ ithuĩ tũngĩ create What is it? employment. Nĩkĩ kĩu tũngĩka Nĩ kuria? tũrabatara gũtũmĩra andũ aitũ na research ciũkĩte. Atĩa? Atĩa? Na research atĩa? Thirikari arabu kĩndũ kĩho mũno rĩ, he kĩndũ gĩtagwo ignorance. Na nĩ ũrakora government sectors ciothe rĩ, ciothe nĩ ta ciakombire ũguo. Ũcio nĩguo thĩna mũnene. Nĩ makomire magĩcũnga biũ. No gũgĩkorwo na tuge rĩu ndĩragĩria kũrehe ũhoro wa andũ me form ta group ũguo me ayuthi, institution meke atĩ makorwo me ũndũ mangĩ mangĩgeria kũthinyĩrĩria aya ũguo. Makorwo nĩ ũndũ tũraka tũreka. Na mũtakĩraga nginya mbeca cia yuthi na nĩguo ikĩrĩ nyingĩ thirikari ĩigĩte kando mũnyitane ũguo ũrauga kuria. Thĩna nĩ rĩrĩ, Nĩ ithuĩ. Nĩ ũmenyo. Nĩ ũrakora ũmenyo. Ta thaa ici Mwĩ graduate na university. Ta reke kwĩre atĩrĩrĩ, no ta thaa ici ũguo, tauga nĩ ũrenda kwambia, nĩ ũrenda kwambia gũkinya hau gũkinya he kuoya mbia icio ũguo. Nĩ process. Ũngĩoya mbeca icio nĩ wĩra. Kuria, ngwĩciria tũkũgĩa na mũthenya